Murega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Murega rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na niĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani. Arĩtwa rĩakwa njĩtagwo Rakeri Njoki. Mũtumia mwĩhia waiguĩrĩirwo tha nĩ Jesũ. Mwaka wa 66. Mweri wa mũgwanja. Aramithi ũtukũ. Mwathani akĩmenyithia ndĩ wa rũciaro rwa Adamu na nĩ nduĩrĩirwo cira. Agĩcoka akĩmenyithia mũndũ o wothe nĩ aigĩirwo maũndũ merĩ mbere yake. Nĩ aigĩirwo gĩkuũ na akaigĩrwo muoyo. Ngĩhoya Mwathani andeithie ngaheo muoyo. Ndiaiguaga ta ingĩhota tondũ aciari arĩa manderete matiamenyete ũhoro ũyũ. Ngĩthoitha Mwathani akĩnjiguĩra tha. Akĩnjĩra thiĩ na ndũkanacoke kwĩhia. Ndũkanone ũndũ mũũru gũkĩra ũcio. Andũũragia ndĩ mũhonoku. Ona gwata rĩu. Njuge atĩrĩrĩ. Njũkĩte haha gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuothe kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩiyũire haha. Na arĩa matarĩ ho marĩ bũrũri wa nja. Na arĩa marĩ Nyandarũa na Nyĩrĩ. Tondũ wendo wanyu ũrĩa mwendete Nyambere nĩ hotetwo nĩguo. Nĩ hotetwo. Tondũ kuma rĩrĩa arwarire agĩtorio nĩ mwĩrĩ mweri wa gatatũ mwaka ũcio ũrathirire. Agĩkoma mweri wa gatatũ na wa kana na wa gatano nuthu akĩheo rũtha. Aheo rũtha anake akwa makĩũria atĩrĩrĩ. No gũthiĩ na mũndũ ũyũ nĩgetha akamũheage ndawa. Makĩnjũria mami tondũ tũrĩ aumagarire. Ũkwenda atĩa? Ngĩmwĩra tondũ ndagĩtarĩ arauga nĩ akwenda kũnyitithanio na mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mũndũ ũyũ. Ngĩmera mũrehei kũrĩ niĩ. Okire mweri wa gatano nuthu. Kuma hĩndĩ waraninire mĩeri 8 tũrĩ nake. Na niĩ ndĩraiguaga nginya thaa 7 cia ũtukũ akĩarĩrio nĩ arata yake. Mũrĩ arata goro. Ndoka kũmwĩra mũrĩ arathime na mũrathimwo mũno. Ona thaa cigana no arahũrĩrwo thimũ. Ndaikara nake mweri wa Dicemba wathira nĩguo anjĩrire niĩ nĩ ngũthiĩ kũrora indo ciakwa ngĩmũcokia. Atwĩire anyuaga ndawa. No gũthiĩ na mũndũ ũyũ nĩgetha akamũheage ndawa. Makĩnjũria mami tondũ tũrĩ aumagarire. Ũkwenda atĩa? Ngĩmwĩra tondũ ndagĩtarĩ arauga nĩ akwenda kũnyitithanio na mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mũndũ ũyũ. Ngĩmera mũrehei kũrĩ niĩ. Okire mweri wa gatano nuthu. Kuma hĩndĩ waraninire mĩeri 8 tũrĩ nake. Na niĩ ndĩraiguaga nginya thaa 7 cia ũtukũ akĩarĩrio nĩ arata yake. Mũrĩ arata goro. Ndoka kũmwĩra mũrĩ arathime na mũrathimwo mũno. Ona thaa cigana no arahũrĩrwo thimũ. Ndaikara nake mweri wa Dicemba wathira nĩguo anjĩrire niĩ nĩ ngũthiĩ kũrora indo ciakwa ngĩmũcokia. Atwĩire anyuaga ndawa. Na nĩ ndawa ya goro tondũ tũbegũ tũtatũ. Tũbegũ tũna tumaga 120. Na tuaga mĩthemba 3. Kwoguo tiga nĩ inyuĩ ndikũmũhenia ndangĩnyuaga. Nĩ mũrona ũrĩa thibitarĩ ithũkĩte. Andũ marathiĩ makerwo gũtirĩ ndawa. Tũngĩkĩgũrĩ niĩ no ndaragĩthũkũma ũyũ rĩ nĩ ingĩrĩ mũhote. Nĩ ũndũ ũcio ndoka kũmwĩra nĩ wega. Ngai aromũrathima na mwongerere na mũtũrie wendo. Tondũ Ngai augaga aikaraga harĩa wendo ũrĩ nĩho aikaraga ehithĩte. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho na ndĩ o nyiki. Nĩ njokagia ngatho cianyu arĩa mahoyaga nake na arĩa mamwaragĩria na thimũ na arĩa macokaga mĩhuko makamũhe ndawa. Inyuothe mũrutĩte wĩra mwega tondũ ndararaga thimũ atarĩ nayo akĩaria. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Ngai aromũrathima. Mũbishopu witũ na atongoria arĩa marutithanagia wĩra nake na acirika arĩa mathomaga kanitha ũyũ ona arĩa tũtathomaga tũkĩte kuo. Ngai witũ aromũrathima na mĩhuko ĩrĩa mũikagia njara mũkaruta mũgatũikĩria ndawa. Ngai aromũrathima. Nĩ ndakena nĩ gũka haha nĩgetha ndĩmũcokerie ngatho. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ
hende ria Kenyatta umire Kabenguria ri niararĩrio mũcemanio Nyĩrĩ na rĩrĩa ararĩririe mũcemanio Nyĩrĩ ri kĩrĩndĩ kĩaiganaga o ta inyuĩ oririe kĩrĩndĩ atĩrĩrĩ arĩkia gũkĩhe ũhoro andũ aya othe tondũ ta moiganaga ũguo no ũngĩhe andũ aya maĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhe andũ aya maĩ nĩ ambaragie guoko hakĩaga mũndũ Kenyatta akiuga atĩrĩrĩ niĩ no ndĩmahe maĩ tũkĩũrania atĩrĩrĩ atĩa agĩikia gĩcagũthĩ maĩ-inĩ niĩ ndĩarutĩte kũmaĩ agĩikia gĩcagũthĩ agĩka ũguo agĩikia rĩngĩ agĩka ũguo agĩikia rĩngĩ agĩikia akiuga inyuothe githĩ mũtianyua tũkĩhũra rwa kiro rĩu naniĩ rĩ tondũ ndũire njokagia ngatho ndĩnyiki rĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ ndamwĩka ta mũndũ ũcio gwĩtwo Kenyatta ndamwĩra mũrĩ arathime na mũrĩ agoro na mũtũrĩre Ngai kũhe Ngai ti gũthĩna. Amen. Asante sana mama. Mwathani arogoca. Asante.